Mwana akĩrwara, niĩ mwana akĩrwara gwĩ Sunday ĩmwe ndarĩ tu na ciringi kĩbaũ mũhuko, kwarĩ ũtukũ kĩndũ thaa ithano erorete, mwana arwara niĩ ngĩrigwo ngũthiĩ nakũ, ngiuma ngĩthiĩ gwetha ũteithio ngĩta mũtumia ũngĩ ngiuga mbu, mũtumia warĩ waigĩte gatuka hau makiuma, ngĩmwĩra mwana wakwa nĩ arwarire na nĩ ang'ang'atharire. Tũkĩoya mwana tũgĩteng'eria gathibitarĩ hau ga private getagwo Tumaini Kĩganjo Corner 2. Hĩndĩ ĩyo ndaikaraga Kĩganjo. Ndatwara mwana ndagĩtarĩ agĩtwĩra mwana nĩ ahurũka. Ũndũ ndagereire ruo niĩ mwana akua ndĩna ciringi kĩbaũ itoĩ ngũrora nakũ. Na ndũrĩ na andũ anyu matirĩ mũndũ ũrakũrũmbũiya. Ona gũtirĩ ũratindanĩra nawe. Jehova, Jehova, Jehova. Niĩ actually kaba gũkwĩra ma niĩ ndĩragũrire ngaci Wanjirũ oka mũtũrĩre-inĩ, Wanjirũ wa waya rĩrĩa okire. Ngai arathime Wanjirũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndagũrire, ndainũkire na kameko mũthenya ũcio nginya mwana wakwa akenete. Akona anjĩrire kai mum tutakuwa tunapika na hii? Nginya ake ndetĩkagia. Ngĩmwĩra tutakuwa tunapika nayo. Mum umepewa? Ngĩmwĩra hapana, nimepewa, Menunua. nimenunua na nimepewa na mama mwingine. Ngĩmuonia mbica ya Wanjirũ akĩnjĩra kai Wanjirũ wa waya ni yeye? Ngĩmwĩra ĩĩ, ngĩmwĩra ukiomba unawaombea na kila mtu anatusupport unamuombea. Wanjirũ wa waya ndĩragũcokeria ngatho mũno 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 mũno, ma na Ngai akũrathime. Ngai witũ arotũra akũgitĩrĩte nginya ũgĩthiĩ kũina ndaci ciaku Ngai akũgitagĩre ũgĩthiĩ ũguo na bara. Ngai agakũgitagĩra athiage akũhithĩte rungu rwa mathagu make. Ngai arotũra akũmenyereire hingo ciothe, arotũmaga wonage wega hingo ciothe, ndakanareke wone ũru rĩ kana rĩ. Na ũru ũngĩgoka Ngai akaririkana kawega gaka, Ngai akaririkana tu kawega gaka. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ ũthiĩte na mbere gũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Ngwĩraga Golden Palm nĩ mũkawa mwega mũno ũngĩũka ũhurũke na famĩlĩ na arata. Gũkũ nĩ kwega mũno, kwĩna irio cia kĩrĩu no ũkome, kwĩna kila kitu. Nĩ ũroka wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga tũkorwo mwena wa Keno taũni ũngĩũka hau nĩho hena Golden Palm. Na nĩ ũkuona maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ, ona kwĩna andũ angĩ mokaga tondũ wa itũmi ngũrani ngũrani gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. No tũthiĩ na mbere tũkũrikane mĩeke ĩrĩa ĩku ya gũthiĩ na mbere ũkĩgacĩra. Ĩrĩa ũheagwo nĩ andũ metagwo Fineland. Ndũkandeke Rĩu rĩ, rĩu ona ũkĩhoyaga rĩ tondũ inyuĩ akũu nĩ mũhoyaga kwene, nĩ ũramenya gũkũ nĩ kwene? Gũkũ nĩ kwene. Gũkũ nĩ gwa Fineland Properties Limited. Eh, thĩ ĩno nĩ ya Ngai na indo ciothe irĩ kuo. Gũkũ ndũngĩgwatĩra oro ũguo. Ĩ. No nginya ũthiĩ gwa Fineland. Ehe. Wathiĩ gwa Fineland ũmere ũrenda kĩaya gĩa 50 by 100. Ĩ. Wambĩrĩrie process ya kwĩgĩra mũgũnda tondũ na taitũ twĩna cio tamba ũcinyite. Ĩ, ici nĩcio title? Cia mũgũnda ũyũ. Nĩ ndakĩhera Rĩ- ndũkanyitithie. Gũthiaga atĩa mũndũ angĩenda mũgũnda ta Rĩu ũyũ? wenda mũgũnda ta ũyũ rĩ, Ĩ. ũthiaga gwa Fineland. Ehe. Ta rĩu gũkũ twĩna cia cia 50 by 100. Oh! Gũkũ nĩ kwa mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Ehe. Ũmenye kwĩna maĩ, Ehe. kwĩna barabara, kwĩna thitima, ona kwĩna maĩ ma kũrĩma. Twara kahora kau nĩ tũtiathomire mũno. Ehe, atĩ kwĩna kĩ? Kwĩna maĩ, Maĩ. ona ma kũrĩma. Ona ma kũrĩma. Kwĩna barabara ciothe nĩ cia rami. Ehe. Na no wake gũkũ. Ĩ. Na ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ. Ĩ. Nĩ ibati aya. Genesis phase 1 ĩrathirire. Genesis phase 1 ĩrathira. Akĩona ekũrehera title ici cia phase 1, cia phase 2 akĩrĩ gũka ciũkĩte amu mũndũ agũra mũgũnda gũkũ. Kaĩ ndĩrarita ngĩnenehaga ta ndwara obici-inĩ, ta ndwara obici-inĩ. Ngũtwara wabici, no rĩrĩ itanamba gũtwara rĩ, Ĩ. itanamba gũtwara rĩ, Ehe. angĩkorwo wĩ hau ũguo nĩ ũrenda kĩaya gĩkĩ kĩa Genesis phase 2, Ehe. hũra thimũ 0768889923. Twĩna wabici njerũ na nĩ wĩrĩga gũka kuo. Ĩ. Kũrĩa mwena wa Keno Menta, Menta hau Plaza, Ehe. ũke ngoroba ya mbere, ũke F3, woka kũu ũguo Ĩ. tũkwenderie. Ona ũngĩona Ngai ta aikara. No arĩũka. Ngai no arĩũka. No akĩmenyagĩra kũhagĩra mĩgũnda ene. Rekera baba mũnjiari. Na nĩ wega tũthiĩ na mbere na ũkũririkania atĩ nĩ ũbatiĩ gũbanga thabarĩ yaku. Ĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ Mombatha, nĩ ũkwenda gũthiĩ Masai Mara, nĩ ũkwenda gũthiĩ Diani, nĩ ũkwenda gũthiĩ kũndũ ngũrani ngũrani. Andũ metagwo Marvel Hill Safaris nĩo magũbangagĩra thabarĩ. Either nĩ ũkwenda gũthiĩ nja ya bũrũri, either nĩ ũkwenda gũthiĩ kũndũ ngũrani ngũrani. Wĩna gatiribũ ũrenda gũthiĩ, na nĩ ũkwenda mũndũ ũgũbangĩra gathabarĩ kau ũgathiĩ rĩ, mũgathiĩ naũ, mũkahũthĩra mũtaratara ĩrĩkũ, ũkũrĩha mbeca cigana. Thiĩ na Marvel Safaris nĩ magũbangagĩra thabarĩ ĩyo. Ũririkane atĩ twĩna kĩndũ gĩtagwo Msafiri Wallet, ũguo atĩ no wambĩrĩrie kũrĩha oro kahora oro kahora ũkĩmenya atĩ nĩũrenda gũthiĩ mweri wa ĩnana kana December kana kĩ. Ũgĩkinya hĩndĩ ĩyo we ndũigua tarĩ ũndũ mũritũ tondũ nĩũrĩkĩtie kũrĩha mbeca ciaku. Ĩtĩkĩra ũkorwo ũkĩenda Ian wa Marvel Safaris kũhetũkĩra 0718 na gũbangĩra thabarĩ yaku na ndĩna ma ndũkerira. Karibu sana. Thank you very much. Ũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ndĩna mũgeni wa njerera kuma oro haha, kuma uma Thĩka. Ĩ Thĩka. Nĩkuo ũikaraga? Njikaraga wĩteithie no wĩra ndutagĩra hau Thĩka main stage. Ngari nĩ cia 2NK, ndĩ hũka wa kwendia maĩ na soda, tropical, fresh, indo ta icio. Na rĩu ũrarega gũikara Thĩka nĩkĩ ũgathiĩ gũikara wĩteithie? Tondũ wĩteithie at least wĩteithie maica nĩ mahũthahũthũ ma ta rĩu marĩhi ma nyũmba, mĩrĩre. Nĩwona? Rĩu we wĩikaraga wĩikaraga wĩteithie tondũ maica kũu nĩ mahũthũ. Ĩĩ nĩ mahũthahũthũ rĩu nĩ harĩa nĩ kũringana na harĩa rĩu ingĩhota. Ta rĩu kwa mũhiano ngũrie kĩũria rĩ, kuma Thĩka gũthiĩ wĩteithie ũrĩha mbeca cigana? Maguta matanongererwo tũrarĩhaga kĩbaũ, rĩu thaa ici tũrarĩha 30. Mũrarĩhaga 30? Ĩĩ. Rĩu gũka na gũthiĩ nĩ 60? Gũka na gũthiĩ nĩ 60. Ĩĩ. Ĩĩ. Na wongerera rent-inĩ yaku ndũna ta ũngĩhota gũikara Thĩka? Ngai, nyũmba cia Thĩka niĩ ndiũĩ kana ndakinya mbei. Eh, tondũ ĩragwetwo nĩ goro. Rĩu ũkorete bedsitter nĩ 8,000 rĩ. No wĩteithie wĩna 8,000 wĩna bedroom inya. Ai, wĩteithie wĩna 8,000 ũikarĩte ũgaka nginya riko kũu na kĩharo kĩa mũbira. Wĩna nginya kĩharo kĩa mũbira ciana ingĩthakĩra kũu. Kũu nĩ own compound. Ĩni. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ nĩ wĩroragĩra tabarĩra citũ? Nĩ ndĩroragĩra mũno mũno mũno. Kwanja harĩa rĩa mbere biũ ngĩkũmenya nĩ rĩrĩa mokaga na Karo. Karo your health coach. Ĩĩ tata wa Mũrĩo. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo nĩ ndagũbuataga mũno mũno. Kaĩ wendete Mũrĩo nawe? Aca nĩ ũrĩa rĩrĩ actually Karo nĩ anibambaga kũringana nginya na ũrĩa rĩu okaga mũkaria tũmaũndũ twega ũrĩa mũndũ abatiĩ gwĩka. Niĩ ndiũĩ nĩ gũkoragwo na Kegel exercise. Nilijua through nyinyi. Na nĩ wamĩkire toiga? Nĩ njĩkaga. Kũndũ rĩu mũgĩtarĩria ũguo mũgatarĩria mũgatarĩria wega actually nĩ mũtaraga andũ wega mũno. Ĩĩ. Rĩu ũgĩcoka rĩu nĩyo rita rĩa mbere wacoka gũtuona rĩu kũrĩ rĩngĩ. Rĩu ndacoka ndoka gũkuonera gwa Kameme kwĩbanga. Ĩĩ. Kwĩ hĩndĩ mokĩte nginya githĩ gũtirĩ hĩndĩ mokĩte na Wanjirũ still? Ĩĩ. Gwa Kameme. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ndoka rĩu ngĩkũmenyaga although ndikĩrĩ ga TV nguonagĩra online Ĩĩ. mitandaoni. Ehe. Ĩni. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu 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 nĩguo wanyona. Ehe. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu hau nĩho ndokire rĩu ngĩũka ngũmenyete ũguo ũguo rĩu nĩ ngũbuataga actually ona kwĩ hĩndĩ wĩrĩgĩte kũndũmĩra kĩrĩa ya top fan. Ĩĩ. Ka Ka badge. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ wakenire? Mũno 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 niĩ nĩ ngenaga mũno mũnduĩte top fan actually ũcio nĩ ũndũ nginya ngenagĩrĩra mpaka ngera ma friends akwa ĩ mũtiũke muone. Ĩni kaũndũ kau nĩ kangenagia mũno ũkamenya at least ũrĩ okũ kwĩna mũndũ ũramenya nĩ atĩa ũreka. Hena mũndũ ũramenya nĩ ndĩra exist. Ĩni. Rũthario nĩ wekĩra ngingo nĩ ũrũhoyaga? Rũthario nĩ hoyaga kũrerwo ndereirwo Gathoreki kuma ndĩ mũnini nginya thaa ici kũneneha no thaa ici hebu njuge mostly ndithiaga Sunday kanitha-inĩ ũguo thiaga Friday gũkũ VRC. Vincentian Prayer Center. Ĩĩ. Na nĩ kũu nĩ ngĩthiaga ona nĩ nĩ thiaga kuo? Ĩĩ ona kwĩ hĩndĩ ndonete ũpostĩte na na ngĩigua ndakena mũno na nika comment ũkĩũria ũkiuga wandĩkĩte ũkaiga atĩrĩrĩ hena mũndũ ũtoĩ kanitha ũyũ ũkoragwo ha thĩinĩ wa Thĩka na niĩ ngĩandĩka gatagatĩ ka Jomoko na Wĩteithie. Ĩĩ. Rĩu rĩ amba ũtũgeithie. Tũgeithie. Mwĩroreri wa tabarĩra ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja, niĩ rĩ niĩ Irene ũrĩa kana classmate ya Wanjirũ wa Waya nyambe ndĩmũririkanie hau kana Hũka madam ũrĩa Hũka wa Thĩka. Ĩĩ. Njũrie atĩrĩrĩ, ũguo ũroiga wĩ classmate ya Wanjirũ wa Waya, ũciarĩirwo kũ na ũkarererwo kũ? Ah, nĩ karũgano karaihu. Before ũkinyĩte hau, mwathomaga na Wanjirũ kĩrathi kĩmwe? Ĩ twathomaga kĩrathi kĩmwe na kwĩ hĩndĩ twaikaraga desk ĩmwe ũũ. Nake? Ĩĩ. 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 Aha, gũgĩcoka gũgĩthiĩ atĩa? Niĩ twĩ kĩndũ class 7 kũrĩa, ebu nyambie, gĩtũmi gĩa tũthome na Wanjirũ rĩ, Ĩĩ. Ebu njuge my mom apacĩte ndĩ mwana mũnini, kairĩtu kanini mũno na ndieyũĩ. Na rĩu rĩrĩa apacire rĩ, nĩ ndagĩtigirwo moko-inĩ ma relatives, mami witũ ndarĩ mũhiku akĩrĩ o single mother. Gũgĩtuĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũikara na niĩ, njoywo ndwarwo children's home. Mararemwo nĩ gũikara nawe nĩkĩ? Nĩkĩ kahũa kau karagwo oro harĩa? Ndinamenya nĩkĩ. Ciaka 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 ciaka. Nĩ ciaka ciaka karoka. Eh. Eh. Rĩu kuma hau nĩ ndoirwo ngĩtwarwo children's home Kandara. Na ndatwarwo children's home rĩ, gũgĩtuĩka cukuru ĩrĩa ĩ hakuhĩ twĩ kũu rĩ, twatwaragwo cukuru cia na kũu nja, tondũ kũu gũtiakĩrĩ na cukuru hĩndĩ ĩyo. Rĩu tiga thaa ici, thaa ici njiguaga nĩ kwagĩire gacukuru. Rĩu twatwaragwo cukuru ina kũu nja, nĩkuo twatwaragwo tũgathomere. Rĩu niĩ rĩrĩa ndatwarirwo Gakarara ngĩkora Wanjirũ kũu. Rĩu wathomagĩra Gakarara primary? Ĩĩ, Gakarara primary. Rĩu nĩguo ndathire. Nyua gacai. Wewe igo kũnyua maĩ? Ĩĩ, ngwenda tũmaĩ. Ũkĩmũrehere maĩ make, ehe. Nĩho ndathire ngĩkora Wanjirũ. Cukuru ĩrĩa ndathomagĩra rĩ, kwa Wanjirũ nĩ thutha wa cukuru. Kwa Wanjirũ nĩ Gakarara? Ĩĩ, nĩ Gakarara, nĩ thutha wa cukuru no nĩ harĩ gabara. Rĩu ngĩgĩkora Wanjirũ kũu, rĩu nao makiumaga kwao na niĩ ngakiuma kũrĩa orphanage, tũgagĩũka kũrĩa children's home. We ti orphanage. Nĩ children's home. Rĩu nĩ andũ nĩguo magĩgwĩtaga. Orphanage we ti kwa nyamũ. Andũ aingĩ nĩguo magwĩtaga. Kwa orphanage. Ĩĩ, ona andũ aingĩ na kũu nĩguo magwĩtaga. Rĩu na ndaikaraga kũrĩa children's home, rĩu nĩ ndaumaga kũu. Ũgoka ũgathoma. Ngoka ngathoma ngĩinũkaga. Ĩĩ. Na rĩu we mũtirĩ na baba, ndwarĩ na baba wanyu? Kana mami wanyu arĩ single mother? Mami witũ arĩ single mother. Na ndaciarĩtwo ndĩ oika ũguo. Gũtirĩ, ndiakorire na mwana ũngĩ no niĩ ũguo tu. Na ndagĩire ũngĩ thutha waku? Ndagĩire ũngĩ tondũ no igua nagĩpacĩte ndĩrĩ o mũnini mũno. Rĩu we ndũrĩ brother kana sister? Ndirĩ brother kana sister. Andũ a online nĩo sister ciakwa, brother ciakwa na arĩa tũtindanagia nao haha. Tondũ menye nĩ wagĩingia, andũ anyu nĩ makũregire makiuga ũthiĩ children's home. Ĩĩ, rĩu nĩ ndagĩtwarirwo children's home. Of which kũu ti mũtũrĩre mũhũthũ, nĩ kamũtũrĩre karĩ karitũ. Na nĩ hagĩkinyire handũ. Gũgĩtuĩka Oya maĩ maku, ehe. Gũgĩtuĩka ciana iria ikũu marutwo ĩ, tũcokio na mũciĩ. Nĩguo at least ũrĩa sponsor, ũrĩa wa sponsoraga gũgĩtuĩka nĩ a pass. Gũgĩtuĩka rĩu tondũ ũrĩa ũngĩteithia ndarĩ na ũhoti wa gũteithia ciana nyingĩ rĩ, ithuĩ anene anene rĩ tuoywo tũcokio na mũciĩ. Tũthiĩ tũkarerwo, tũkarorwo nĩ relatives. Niĩ ndagĩcokirio na mũciĩ. Watwarirwo ũ rĩu? Ndatwarirwo relatives me hau. Andũ matamenyaga kana nĩ existaga kana nĩ wathire, karũgano karitũ ngũ. Ndũgĩtũhe akĩrĩ kĩo ũkire? Rĩu rĩ, ũgĩtwarwo rĩu kũrĩ relatives, nĩ a tata wanyu kana nĩ a mama wanyu kana nĩ a guka wanyu? Ebu njuge guka itũ arĩ ho. No that time guka aikaraga na gũkũ Nairobi. Ngĩtigĩrwo, tũgĩtigĩrwo, nĩ kwarĩ na ciana ingĩ hau citarĩ aciari. Tũgĩtigĩrwo harĩ na sister ya mami na tata wa kũhikio nĩ mama, mama brother ya mami witũ na mama witũ. Karanja ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waikara handũ, handũ ũramenwo nginya ũtahĩtĩtie. Ũrahũrwo mbara kiundutho ona ũtahĩtĩtie. Nginya kũrĩa nĩ thĩna no ũthire kũrĩa cukuru. Rĩu we no, we no, rĩu rĩ, rĩu we nĩkĩo Teseke? Niĩ Bundeseke wa Karanja. Kũndũ nginya ndarĩkia cukuru, ũrĩa mũndũ arĩkagia class 8. Ngĩingĩra form 1, ndiarĩ mũndũ wa kũndwara cukuru, niĩ nĩndetwarire. Tondũ rĩu nĩ warĩkia thukuru, na rĩu gũtirĩ mũndũ ũrakũrũmbũiya gũkũ ndũrendekana. Rĩu Ũkareherwo indo cia cukuru, ũkerwo ũkerwo icio indo cia cukuru waigua nĩ ũgathiĩ cukuru ũthiĩ na waigua ndũgathiĩ wĩikare. Ndokĩrire ngĩharĩria ngĩtwara cukuru. Ngĩthiĩ ngĩkora deputy principal, ngĩkĩmũhe karũgano ngĩmwĩra ndirĩ na mũndũ wa kũndehe cukuru nĩ niĩ nderehe cukuru. Ngũgĩ nĩ kaũndũ karĩ karitũ tondũ nginya no wetereire mũthenya ũyũ ũngĩ ũthiĩ ũkarĩe cukuru irio cia cukuru ranji. Tondũ menye rĩu we gũkũ ndũraheo irio. Kũndũ nginya Ndathiaga kũndũ kahũa gũtua kahũa gwĩtagwo kwa Mbũrũ wa Banga. Tũgathiĩ tũgatua kahũa na ngandania rĩrĩa rĩngĩ kũrakĩhũrwo ngandania. At least ũkĩhote ũkĩone kana nĩ ũkũhota kuona gĩa kũrĩa. Ũratenganishwo na ciana iria ingĩ onao gũtuĩka matiarĩ aciari no ũratenganishwo nao. We nĩwe wamenetwo specifically? Ĩĩ na gũtirĩ kĩrĩa marakũmenera o ũguo tu. Nĩ hakinyire handũ Ngũgĩ ngĩkinya kĩndũ form 2 na kũu ndorete form 3 ngĩona mũtũrĩre nĩ ũritũhire mũno ngĩtiga cukuru. Ngĩikara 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 ngĩambia kũhaca ũguo kwandĩkwo tũmawĩra nginya twa nyũmba. Wambĩrĩirie na gũthiĩ kũ? Ndaima cukuru rĩu ndeka atĩ ndathire wĩra wa nyũmba Gĩthũrai. Nũ wagwethera wĩra wa nyũmba? Ndetheirwo no mũtumia mũtumia arĩ wa itũra. Ngĩmwĩra ni tondũ mũtũrĩre nĩ ũritũhire na ũrĩa ũratũrĩhagĩra cukuru nĩ aregete gũtũrĩhĩra rĩu ũcio warĩ guka witũ mũciara mami rĩ, athũkio mũtwe nginya ndarenda gũtuona kĩ, ndarenda nginya kũigua tũ, yani ndangĩenda nginya kũmenya kana nĩ ũrarĩa kana mũtirarĩa. Ndarĩ hau. Niĩ nĩ ndaumire kĩrĩa kwĩ 2013. Ũkiuma kũ? Ngiuma mũciĩ ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba. Ngĩrutaruta wĩra wa nyũmba ngĩikara ngĩcoka na gĩcagi ngĩikara. Kũu wandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba wauma nĩkĩ? No ũrĩa andũ maremanagwo na mũkwandĩki of which nĩ ona nĩ ũragerera ũraririkana ruo rũrĩa ũgereire. Ũgereire. Rĩu rĩngĩ nginya nĩ ũraremwo rĩngĩ nginya nĩ kũruta wĩra. Ũgakora mara mingi ũraikara ũgĩciragia stress kĩ. Nĩho ndacokire na mũciĩ. Tũkĩonana na baba wa twana twakwa. Okay, rĩu nĩ hĩndĩ ũhoro wambĩrĩria rĩu. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, mũkũrutana kũ? Twarutana o kũu o kũu o kũu itũra. Nĩ mũndũ woĩ? Nĩ mũndũ ndoĩ no kwao nĩ kũraihu mũno na gwitũ. Rĩu niĩ ngĩmũmenya, ndamũmenyeire ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba still na kũu gwitũ. Ũrĩa wanyandĩkĩte endagia kĩrabu. Rĩu niĩ ndamũikaragĩra na mwana. Nakuo kĩrabu kĩu arutaga nĩ kwarĩ na kamũkawa hau. Rĩu baba wa ciana ciakwa arutaga wĩra kamũkawa hau. Nĩ twakĩgĩire ndũgũ gwĩ 2014. O hau ũguo 2013 nĩ mũkũgĩa ndũgũ? Ĩĩ, no niĩ kuma tene njuge niĩ ndũrĩte ndũrĩte ti kwĩgana ti kĩndũ ndũrĩte ndĩkinyĩte nĩ kũrora harĩa nyumĩte. Na kũmenya na ndũrĩ na andũ anyu na ndũrĩ na mũndũ Na ũrakũrora. Gũtirĩ mũndũ ingĩhe thĩna wakwa. Niĩ twaikarire tũgĩikara gwĩ 2014 ngĩgĩa nda ya kana. Nĩ mwambĩrĩirie kũrĩa tũthigũkũ? Aca niĩ nĩ ndaregaga mũno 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 mũno. Na ihu wagĩra kũ? Ndoka kũgĩa na gũkũ 2014 mweri wa ĩtatũ. Wetĩkĩra gũkarĩa? Ĩĩ ona ndathire ngĩte nda. Ĩ rita rĩa mbere? Ĩĩ. Ũgĩcomoka nayo? Ĩĩ rĩu ngĩkĩgĩa kana kau gakwa. Nĩ mũkũhikania mũthuri ũyũ? Nĩ gathabarĩ karĩ karaihu kũndũ anjĩrire ndangĩhikia mũndũ ũtarĩ aciari. Nĩ karũgano kanene. No rĩu mwakĩgĩa mwana nake? Ĩĩ no we anjĩrire ndangĩhikia mũndũ ũtarĩ aciari ena mũhiki ũngĩ ũrĩa arenda kũhikia. Na niĩ ngĩkĩiganĩra Ngũgĩ nĩ nda. Rĩu ningĩ tondũ nĩ wagĩa mwana rĩu nĩ wagĩa mwana na ndũrĩ na nginya andũ ũkũmũtwara kũ? Ngũgĩ nĩ karũgano karĩ karaihu kũndũ nginya ndĩna ihu ndathiaga gũikara kwa mũirĩtu ũngĩ. Ũgakoma gĩtĩ-inĩ makĩroko Ngai ndiũĩ kana nĩ rwĩmbo rũrĩa rũinagwo rwĩragwo ndokagĩrio kĩroko tene ta kũndũ kwĩna ageni. Ngũgĩ ndokagĩrio kĩroko tene na hĩndĩ ĩyo wĩna ihu. Na no wega tondũ nĩ agĩkũhete gwa gũkoma rĩ na ndũrĩ na kwanyu nĩkuo agĩkomaga. Ĩĩ. Nĩ ndekire atĩ hau nĩho ndekire atĩ ngĩikara ngĩikara ngĩcoka na mũciĩ. Ngĩgĩa kana gakwa. Rĩu wacoka gwa tata wanyu? Gwitũ rĩu gwitũ gwitũ rĩu nginya ndĩna nyũmba yakwa hau nĩ ũtigĩirwo nyũmba wĩhe irio kana wage ũcio nĩ thĩna waku matirĩ kũu nawe. Ngũgĩ ndagĩa mwana nĩ ndagereire mathĩna maingĩ mũno. Nĩ ũkũhiũhĩrio? Kai Ngũgĩ ũrahiũhĩrio wiki ĩmwe. Ngũgĩ nĩ kũndũ nginya ũrararĩra arĩa angĩ makĩrĩaga na wĩ mũciĩ ũkaga nginya thabuni ũngĩthamba naguo. Na mũkũhiri ihu ndarĩ na bata nawe kana? Ona ndarenda kũhũrĩra nginya thimũ. Ngũgĩ nĩ ndekire atĩ nĩ ndagereire mũtũrĩre warĩ mũritũ mũno mũno mũno. Ũkararagĩra Nginya thabuni ũngĩoya wĩthambe ũkaga, no wĩthambire na maĩ matarĩ thabuni. Na kwĩna andũ mũciĩ, kwĩna tata erĩ na kwĩna my cousin kũu na mũtumia wake. Na no marona ũgĩteceka. Kũgĩ ndararagĩra na ngatindĩra na nĩ ũrongwo nĩ mwana. Ngĩgerera ruo rwarĩ rũnene mũno na mathĩna maingĩ kũndũ nginya ndarwarĩte ngaga mũndũ ũngĩndwara thibitarĩ. Mũtumia wa itũra kuma na kũu agoka kũnjĩtĩra kĩbarũa agakora nginya ndirahota kuma nyũmba kwĩna andũ mũciĩ. Etagwo wa Kamau, etagwo wa Baũrũ. Akĩnjoya akĩndwara thibitarĩ ngĩrwara. Mũtumia ũcio akĩnjoya. Pole. Akĩnjiga gwake. Rĩu nĩ ũthiĩ gũkũ na mwana. Ĩĩ. Akĩnjĩra ũrĩikaraga gũkũ na mwana waku nginya rĩrĩa ũkahona. Wahona rĩ, tũmenye nĩ atĩa ũgwĩka. Ndaikarire kũu, ngĩikara nginya ngĩhona. Atũheaga irio rĩu nginya ndĩrakoma gwake na nĩ itũra nginya gũtirĩ mũndũ wa mũciĩ ũngĩenda kũmenya wĩ. Nĩkĩ kĩratũma ũkome kwa neighbor? Ona matingĩcugurika Ngũgĩ. It's okay, you know, sometimes kũmenwo nĩ andũ ti kũmenwo nĩ Ngai tondũ no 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 survive ũmũthĩ na ũmũthĩ Ngai no agĩkũigĩte muoyo. Ngũgĩ ndinda experience kwendwo nĩ kuga atĩ. Ngũgĩ ndagereire ruo rũnene biũ. Na ndaikara kwa mũtumia ũcio rĩ, tũrĩ o hau baba wa mwana wakwa nĩ okire akĩnjĩra nĩ arenda tũcokanwo. Na kũringana na ũrĩa ũraikara kwene ndũngĩkorwo wĩ comfortable. Ngĩona nĩ wega tũcokanwo, ndaikaraga kĩganjo. Tũgĩcokanwo, ngĩandĩkwo wĩra hau. Rĩu rĩ gũcokanwo nĩ ũthiĩ ũhike? Ĩĩ. Rĩu ũgĩthiĩ ũkĩhika? Ĩĩ. Niĩ nĩ ndokaga ngĩthiĩ rĩrĩa o hau ngĩona kawĩra haha stage. Building ĩkoragwo hau ngĩandĩkwo kĩrĩa kawĩra hau nĩ building ĩkoragwo hau ĩkoragwo yandĩkĩtwo kĩrĩa Airtel. Makĩhe kawĩra, ngĩrutaruta kawĩra ngĩrutaruta kawĩra, ngĩgĩa nda ya kerĩ. Ĩĩ rĩu nĩ ũkenire? Mwana ũyũ mwana ũyũ ndarĩ na njĩra na ithe rĩake rĩ. Ndigũkena? Ngĩgĩa nda ya kerĩ. Naho hebu ningĩ ngerere ruo nda ya kerĩ. Yake ningĩ? Ndakinya ndarĩ na mĩeri ĩtano rĩ, nĩ twahĩtanirie na mũthuri ningĩ. Ũrĩa ũngĩmũnyita na message. Nĩ ekĩraga thimũ yake password mũno mũno mũno. No niĩ he mũhiki ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, hena kahiki tũraikara nako ĩ, kairĩtu rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo tũtanamba gũcoka no ndamba ndakombora nyũmba ngũgĩ kũndũ nĩ rũgano rũraihu kũndũ nginya ndatiga thutha kũndũ ndatigaga mwana nyũmba e wa mĩeri ngarehe marigũ wĩteithie. Gũtarĩ mũndũ ũngĩmũrora. Na ndĩcoka kũu mathaa-inĩ ma thaa thita nĩ ndwarire ndũma na marigũ wĩteithie ũtukũ na tũrauma thaa kenda na ngari ya thaa kenda. At least mwana ndagakĩage gĩa kũrĩa. Na kwĩna andũ mũciĩ ũgakora mwana arĩrire nginya oma mbaru. Na matiramuoya. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkuoera. Ngũgĩ ũgacoka ũgoka niĩ he mũthenya ndainũkire ma ngĩkora thuraku cihũrĩte citambĩte nginya nyũmba. Niĩ ndambire gwĩciria takorwo mwana wakwa nĩ akuire. Niĩ hĩndĩ ĩyo kwĩna andũ mũciĩ na nĩ marona thuraku ikĩingĩra nyũmba. We ũkona ta makũnyararĩte? Niĩ ngũgĩ mũndũ nginya angĩkorwo ndangĩkuĩra mwana rĩ, mwana ena mahĩtia marĩkũ? Ngũgĩ nĩ ndaingĩrire nyũmba, niĩ ndambire kũmaka ngĩta mwana ngĩkora nĩ ndathinĩkagĩra neti gũkũ ũrĩrĩ-inĩ. Koguo itiakorirwo ciaingĩra? Ĩĩ ngĩkora cihũrĩte neti-inĩ, ngĩta mwana ndũgamĩte mũrango-inĩ makĩte. Ndeta mwana agĩtĩka agĩũkĩra, hau nĩho ndoire mwana wakwa, ndiamenyaga nĩ ndĩrarĩo nĩ thuraku nĩ kũmaka niĩ ndacokire rĩu rĩrĩa ndonire mwana nĩ etĩka, nĩguo ndaiguire rĩu nginya thuraku citambĩte ci gũkũ nginya nĩ irandĩa. Na nĩ irĩaga kũ? Ĩĩ, ngĩoya mwana, ngĩoya mwana tũkiuma. Hĩndĩ ĩyo nyumĩte thoko, nyumĩte gũtwara marigũ thaa ikũmi wĩteithie ma gũtarĩra andũ a thoko. Ngĩona mũtũrĩre ũyũ nĩ mũritũ mũno rĩu ho nĩndĩrateceka na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩho rĩu mũthuri okĩra anjĩra arenda tũcokanwo. Ngĩkĩona hebu tũcokanwo ĩ. Tondũ handũ ha nitecekere gũkũ na ndirendekana rĩ, kaba ngahorerere gwaku. Ĩ na handũ ha ũtece mwana. Ngũgĩ nĩguo rĩu ndagĩthire. Ndathiĩ twaikarania rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩna nda ya mĩeri ĩtano rĩ, Mũkĩhĩtania. Tukĩhĩtania na twahĩtania through mũhiki mũrata wakwa kuona message amwandĩkĩire marachati nake na twĩ nyũmba ĩmwe. Marerana atĩa nĩ mendaine? Ĩĩ. Niĩ ndamũria rĩ, kaĩ kũgĩ ndahũrirwo mbara yarĩ ya gĩthigithanio, agĩcoka akiuga nginya ihuti rĩake ona nĩ aroĩ. Ngũgĩ ndirĩ ndahanyahanya. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Niĩ ndĩ wĩra ndakorire ahatĩte indo ciothe cia nyũmba ciothe na mũhiki ũrĩa agĩthiĩ nake, rĩu mũhiki nĩ amba athiĩ mbere. Nake agĩũka agĩkua indo ciothe cia nyũmba. Ngũgĩ ndĩna mwana na ndĩna ihu rĩa mĩeri 5, ndakorire anjigĩire nguo ciakwa na cia mwana thĩ, gũtarĩ ona kĩ, nginya gĩkombe ũngĩnyuĩra maĩ ũguo gũtiarĩ. Ngũgĩ ngiuma hau ngĩthiĩ harĩa ndandĩkĩtwo wĩra, ngĩoya advance, ngĩgũra kamatress, ngĩrekia thĩ, ngĩheo nĩ mũrata kastofu na gathaburia na tũbakũri twĩrĩ, ngĩambia mũtũrĩre. Niĩ ndagĩa mwana Ngũgĩ nĩguo mũtũrĩre ũnjikarĩre. Ngũgĩ ngomete ĩno maragwa na mwana ũcio, ona ndigwĩciria kwĩ ndagĩtarĩ wa maragwa wa gwa ciana ũtanjũĩ. Ngũgĩ ũrakoma thibitarĩ ũkahũrĩra nginya andũ anyu ũkamera nĩ ũkomire thibitarĩ, ona gũtirĩ ũngĩkũria kana mwana nĩ arahonire kana nĩ ũraumire thibitarĩ. Ngũgĩ ndateceka, ndateceka na mwana mwaka mũgima, tũkomaga medical ũkĩrwara na maragwa. Tondũ mwana nĩ agĩa na thĩna kana? Ĩĩ, nĩ agĩa na gathĩna, nĩ agucirie heho ngĩmũgĩa. Ngũgĩ ndateceka na mwana ũcio, ndateceka kũndũ nginya ndakoma thibitarĩ ngaga mbirũ ya kũnduta thibitarĩ. Hawkers acio a stage makoya ibuku magacokanĩrĩria mbia, ngona mbia ngauma thibitarĩ. Na hĩndĩ ĩyo andũ anyu gũtirĩ ũtoĩ ndũrĩ thibitarĩ, nĩ gũtirĩ ũtoĩ wĩ thibitarĩ. Njoke wĩyũmĩrĩrie tondũ Ngai no agĩgũtũirie muoyo ona kũhana oro ũguo. Ngũgĩ nĩ hakinyire handũ mwana akĩrwara mũno kũndũ ndandĩkagĩrwo nginya ndawa cia 6,000, na nĩwona wĩra wakwa nĩ wa kwendi maĩ na soda. Mwana ũyũ nĩ arabatara arĩe, ũyũ ũngĩ e cukuru, nĩ mũrabatara kũrĩha nyũmba. Ithe wa mwana nĩ mwatiganire? Ĩĩ, ona ndarenda kũmenya. Onake ndamũhũrĩra thimũ ndaroya. Ngũgĩ nĩ ndagereire ruo rwarĩ rũnene mũno, nakuo kũrĩa wĩra-inĩ nĩ makũrũgamia wĩra nĩ ũrĩa ũraikara ũgĩthiaga obu, mwana nĩ arwarire kĩ, makiuga nyambe njikare nyũmba mwana ambe ahone. Naguo rĩu gĩtiribũ kĩu wĩra ũgĩthiĩ thĩ mũno gwĩtuĩka nginya matikwandĩkana rĩngĩ, mambe merutĩre wĩra. Ngĩkĩmera nĩ sawa. Ngũgĩ nĩ hakinyire handũ mwana akĩrwara, niĩ mwana akĩrwara gwĩ Sunday ĩmwe ndarĩ tu na ciringi 0 mũhuko, kwarĩ ũtukũ kĩndũ thaa 5 ĩrorete, mwana arwara niĩ ngĩrigwo ngũthiĩ nakũ, ngiuma ngĩthiĩ gwetha ũteithio, ngĩta mũtumia ũngĩ ngiuga mbu, mũtumia warĩ waigĩte gatuka hau makiuma, ngĩmwĩra mwana wakwa nĩ arwarire na nĩ ang'ang'atharire. Tũkĩoya mwana tũgĩteng'eria gathibitarĩ hau ga private getagwo Tumaini Kĩganjo Corner 2. Hĩndĩ ĩyo ndaikaraga Kĩganjo. Ndatwara mwana ndagĩtarĩ agĩtwĩra mwana nĩ ahurũka. Ũndũ ndagereire ruo niĩ mwana akua ndĩna ciringi 0 itoĩ ngũrora nakũ. Na ndũrĩ na andũ anyu, matirĩ mũndũ ũrakũrũmbũiya. Ona gũtirĩ ũratindanĩra nawe. Jehova, Jehova, Jehova. Rĩu mũgũcoka mwĩke atĩa? Wĩyũmĩrĩrie tondũ rĩu rĩ, macio nĩ maũndũ marĩa andũ makĩgeragĩra marĩ mũhuro ũyũ. Mwana ahurũka, niĩ ndiũĩ kũrĩa mũndũ ambagia, ndiũĩ mũndũ anjagia atĩa, ndiũĩ mũndũ athiaga. Mwĩna gwa kũmũthika? Nĩ ngũkũhe karũgano kau. Mwanake mũthuri ũyũ na mũtumia wake metagwo nyina Njeri, mũthuri ũcio arĩ na nduthi, akĩoya mwana tũgĩtwara mwana mocarĩ gũkũ Thika level 5 kũ General Cargo. Twatwara mwana tũkĩrwo kĩrĩa tũkĩiga mwana nĩ tũkũ deposit mbia. Ngĩmera niĩ ndirĩ ona kĩ tiga 0 na kĩrarĩ gĩa fare ya kũroka wĩra rũciũ kĩroko, niĩ ndiuma kĩndũ kĩngĩ. Makĩnjĩra tũkĩrwo tũtige twandĩkithia rũciũ kĩroko tũgoka tũrĩhe tũtige mwĩrĩ. Ngĩkĩmera nĩ sawa, tũkiuma tũgĩthiĩ. Niĩ Ngũgĩ kuma hau niĩ ndiamenyaga mũndũ aroraga nakũ athiaga nakũ. Nĩ ũrĩ watukanĩrwo, niĩ ndokĩrire kwĩ Monday ĩyo ngĩthiĩ kũndũ. Kũndũ na kũu kona tu na kũu kĩenda handũ he gathaka. Ngĩthiĩ ngĩtinda kũu niĩ ngĩrĩra tondũ niĩ ndiũĩ ngwambia kũ ngũrora nakũ. Rĩu rĩ ũgũcoka gũthiĩ atĩa nĩ ũkũinũka no to kũrĩgĩtuka? Gwatuka nĩguo ndainũkire, makĩnjũria kana nĩ hũrĩire andũ aitũ, ngĩmera gũtirĩ mũndũ itanera. Nĩndahũrĩire guka ũcio mũciara wa mami, ngĩmwĩra guka mwana wakwa nĩ arapacire hwaĩ, anjĩrire nĩ sawa, ngĩmwĩra ngwendaga gwa kũmũthika, anjũririe kamwana atararĩ na baba wao itangĩona gwa gũthiĩ kũmũthika. Ngugi anjũririe ũguo twĩ hau na andũ na thimũ yarĩ loud speaker. Ngĩigua niĩ ndatukanĩrwo ngĩrigwo kaĩ ngũrora nakũ niĩ. Ngugi niĩ hebu njuge nĩ ndanyitĩrĩirwo mũno. Nĩ wona andũ a kĩganjo a nduthi, andũ a nduthi nĩ merute, andũ a nduthi Ngai amarathime. Andũ a nduthi a kĩganjo nĩ manyitĩrĩire tondũ mũtumia ũngĩ oire ibuku akĩnjĩra ũyũ mwana tũgathika kaburi kĩa ndutu na kaburi nĩ kũgũrwo kagũragwo. Wĩre hawkers magũcokanĩrĩrie kĩrĩa mekuona na ithuĩ tũcokanĩrĩrie kĩrĩa tũkuona nginya tũgathika mwana ũyũ. Mũtumia ũngĩ akiuga aca mũtanamba gũthika mwana ũyũ rĩ ambai mũhũrĩre ithe wa mwana ũyũ thimũ. Baba wa mwana ahũrĩrwo thimũ augire nĩ sawa nĩ ngũka. Akĩhoria thimũ nginyanagia na hau ndakirie thimũ rĩngĩ. Ngũgĩ nima ndauma hau twathiĩ twathika mwana kĩandutu, mathiko ona mokwo gũtirĩ mũndũ wa mũciĩ wokire. Ona gũtirĩ mũndũ na ũmwe wokire? Ona ona Ngũgĩ gũtirĩ mũndũ wanjũkĩire, mũndũ wanjũkĩire mathiko tiga my cousin erĩ. Na mũtumia wake na cousin yakwa ũngĩ ũmwe ũhikĩte na gũkũ Makũyũ na ũngĩ ũkoragwo mũciĩ. Tata gũtirĩ ona ũ ona ũ ona ũ waumire mũciĩ gũka nginya kwenda kũmenya mwana ahana atĩa kana kana tũhana atĩa, mwana agũthikwo atĩa, gũtirĩ mũndũ wokire nginya guka ũcio mũciara mami. Nginya guka wanyu ndokire? Ndokire ona ndendire kũmenya. Nginya ithe wa mwana ndokire mathiko ma mwana wake? Gũtirĩ mũndũ wokire. Ngũgĩ ndathikĩirwo mwana wakwa. Njũrie atĩrĩ, karĩ kĩ wamwĩkĩte ũtangĩatũmire oke? Gũtirĩ, gũtirĩ, gũtirĩ na Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ anyone gũtirĩ. Rĩu gũcoka rĩu mũgĩthika mwana? Tũgĩthika mwana. Kuma hau ningĩ nĩ maruo ningĩ mangĩ ma mũtũrĩre. Wĩra wĩ thĩ, corona nayo nĩyo ĩgĩũka ĩkĩingĩra. Rĩu hĩndĩ ĩyo twathika mwana tũtiaikarire mĩeri mĩingĩ corona ĩgĩtuĩka nĩ yaingĩra gũkĩhingwo. Niĩ Ngũgĩ kuma hĩndĩ ĩyo ma ningĩ ndeceke nĩ kũnyita indo cia nyũmba ũkĩendagia muone gĩa kũrĩa. Arĩa angĩ maratũmanĩrwo indo nĩ andũ ao kuma gĩcagi nĩ aciari we nginya ndũrĩ mũndũ ũngĩgũtũmanĩra. Ũgakinya handũ ũkaga nginya gĩa kũhe mwana wĩrage nginya mwana athiĩ kwa neighbour agathake at least arĩe kũu. We mwana arĩa nĩ sawa. Ĩĩ. Mwana agathiĩ akarĩa agoka. Ũkamũria ume kura? Hapana hawarudi huko mpaka wapike ukule ukuje. Rudi huko mpaka wapike ukule. Ĩĩ. Mwana agagĩcoka agathiĩ agagĩikara gũkarĩo agoka. Kamwĩra rĩu hamba hau ũrĩrĩ ũkome rũciũ kĩroko ũkĩre ũnyue maĩ ũthakathake ũthaka. Rĩu arathaka kwene ũguo, arathaka kwene ũguo arĩe. No harĩ ũndũ ũmwe, mwana wakwa kuma tene ndarĩ enda kwene. Mwana wakwa kuma nĩ ndĩmũbundithĩtie kwaga gũthiĩ kwene no rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mathĩna nĩ ũndũ wa mathĩna ndamũhũraga nginya ngamwĩra thiĩ ngamũhũra mbara ngamwĩra Nĩ ũgũthiĩ, ũgũthiĩ gũthakĩra kũrĩa. Ĩĩ nĩguo arĩe. Nako gatirenda tondũ nĩ koĩ kwene nĩ kũru, gatirenda. Ũkamwĩra ũrathiĩ kũu ũikare ũrĩe na ũnyue. Uikare kũu mpaka ukule wakipika ukikula unakuja ukuje ulale. Rĩu nako gathiaga karĩa gakĩiga thani thĩ ũguo gagoka gokĩte ihenya. Niĩ Ngũgĩ ndaikara ndaikara mũtũrĩre maruo ndendia indo ciothe cia nyũmba ndatigwo tu na gĩtanda. Ndendia nginya ngaci tondũ rĩu ndũrona nginya nginya ndũngĩona mbia cia kũ refill kamũtũngi kau na hĩndĩ ĩyo ya refillagwo na 600. Ũgeka atĩ ngĩetha gastobu, rĩu gastobu kau nĩko ndagũragĩra maguta tũkaruga kĩrĩa tuona. Ngona ndona gakĩbarũa ka nguo ngathiĩ. Ũgakoraga nginya mũndũ aragũtĩkĩra advantage nĩ mathĩna marĩa wĩnamo. Gũgũtĩkĩra advantage atĩa? Rĩu tondũ nĩ aramenya ndũrĩ wĩra, ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ, ũgakora mũndũ ũcio akũrutĩra nguo agakwĩra nguo ici ngũkũrĩha 200 tondũ ona ithuĩ tũtirĩ na mbia. Na nĩ ma nĩ gwa COVID. Ĩĩ na tondũ ndũrĩ na otherwise ĩkabidi ũkĩhũre. At least magana mau merĩ magũcukume onakorwo nĩ thikũ 2 kana thikũ 3. Ũgakĩruta wĩra, ũgakĩruta wĩra, ũgakĩruta kawĩra. Ũkona kĩrĩa, ũkona at least ũmũthĩ nĩ wagũra kamũtu, hĩndĩ ĩyo nĩ gwakĩrĩ tũmĩtu twa gũthima. Ngoragwo mũno andũ magĩraga mbembe magoka magathĩa mĩtu. Ũgakora mũndũ nĩ agũra mbembe ikũnia athĩa mũtu agatwenderia nduka-inĩ tũgagĩthimĩrwo. Niĩ kuma hau Ngũgĩ niĩ ndindahota kũrũgama rĩngĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo ona COVID yacoka ndwahotire kũrũgama hĩndĩ Niĩ ĩngĩ? ndiahotire kwĩrũgamia rĩngĩ. Rĩu ndũrĩte mũtũrĩre wa kũgiginyana wa kũgiginyana. Ngũgĩ nginya gũgakinya akorwo nĩ ta December, ũgakora mburoti andũ othe mainũka watigwo we nowe na mwana waku, tondũ ndũrĩ nginya gwa gũthiĩ, ũrathiĩ kũrĩ ũ? Ndũkage gwitũ. Ũrathiĩ kũrĩ ũ? Mũndũ ũyũ ndarakwa, mũndũ ũrathiĩ mũciĩ gũtirĩ ũgũkwarĩria, harakinya handũ nginya gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhũrĩra thimũ. Ngũgĩ ndigũkũhenia kuma tondũ guka witũ nĩ apacire ũcio mũciara mami kuma 2022 niĩ ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahũrĩra thimũ kwenda kũmenya ũrĩa hana. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahũrĩra thimũ kwenda kũmenya ũrĩa njikaraga. Ona nĩ mokaga mũndũ akuona Thika taũni agakwĩhitha. Ũkĩmuonaga ũũ ũkona oka acenjia njĩra akagera nakũu na nĩ ũramuona. Mwana wakwa no athire kwa mũtumia ũngĩ mũrata cukuru yahingwo akanjĩra thiĩ ũrehe mwana waku gwakwa ĩ, at least mathakathakage na mwana wakwa kũu tondũ mwana wakwa ndakoragwo na mũndũ wa gũthaka nake. At least ũkona mwana ũcio embumagare atige kuonaga tarĩ o hau tu. Rĩu at least rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ Ngũgĩ gwakinyire nginya handũ ngĩoya passport. Ndendaga gũthiĩ nja, thiĩ onakorwo nĩ Saudi. Ngũgĩ ngĩgeria gũthaitha nginya andũ aitũ manyitĩre mwana, mahũranagĩra thimũ, ndũgetĩkĩre kũnyitĩra mũndũ mwana, ũramũnyitĩra mwana athiĩ Saudi agakua ũtigĩrwo mũrigo, ũgũcoka ũrorie, ũgũcoka ũhote kũhe mwana ũcio kĩ? Ngũgĩ nginya nyonete contract na ngerwo wĩharĩrie flight yaku nĩ ya Wednesday. Ngĩgeria kũmathaitha, ngĩgeria gwetha mũndũ ingĩthaitha anyitĩre mwana ahote gũthiĩ gũthũkũma ngĩaga. Ũkaga nginya mũndũ ũngĩkũnyitĩra mwana, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũramera ndathiĩ nĩ ndĩtũmaga ũteithio, tondũ ndikwenda mwana wakwa ateceke. Ũrĩa wetĩkĩrire kũnyitĩra anjĩrire no ndwarire mwana boarding. Na Rĩu nĩ watwara mwana boarding na nĩ arĩgĩbatara kũinũka arĩa angĩ mainũka ũrĩkaga atĩa? Ona nĩguo ndamũririe, ngĩcoka ngĩmũria ndatwara mwana boarding rĩ, thaa ici ndirĩ mbia, atĩ nĩ ngũnyita mbia thaa ici ndĩmũingĩrithie cukuru, ndirĩ ona kĩ. Ndiramũtwara, ndirathiĩ Saudi kana thiĩ kũrĩa kũngĩ nĩ ũrĩa ndĩna mbia. Ndĩrathiĩ tondũ ndirĩ, at least thiĩ ngethe. Hakinyĩte handũ nginya agent ũrĩa wandwaraga akanjĩra ndĩmũtwarĩre mwana ũcio aikare nake. Na tondũ nĩ mũndũ ũtoĩ wamũmenyera taũni niĩ ngĩigua guoya, ngĩmwĩra ndikũhota gũthiĩ embu njikare na mwana ĩ, kũngĩgakinya ihinda nĩ ngona mũndũ wa kũnjikarĩra na mwana nĩ ngoka gũthiĩ. Akĩnjĩra nĩ sawa. Ngĩikara ngĩikara, nĩ ngeretie gũthiĩ rĩngĩ, ngĩona mũndũ mũrata akĩnjĩra nĩ ekũnyitĩra mwana, thiĩ rĩu thiĩ ngagĩthũkũme. Ngĩona contract ya Oman. Twaikarĩte agent akĩnjĩra contract ĩyo nĩ yakanjwo, njeterere kana nĩ ngwĩka atĩa ndware kĩrathi thiĩ Saudi. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, tũikarĩte akĩnjĩra thiĩ kĩrathi thiĩ ngeke caregiver. Ngĩthiĩ ngĩthomera caregiver na gũkũ Kiambu mweri mũgima, na ngĩka kĩgeranio na ngĩhetũka na ngĩheo certificate. Agent akĩnjĩra rĩu etha mũndũ wa gũikarĩra na mwana nĩ ũgũthiĩ. Niĩ ndathiĩ medical nini Ngũgĩ, ngiuga embu njĩre andũ arĩa mũciĩ matikanaige ndathire ndiamerire. Ngĩthiĩ medical nini ngĩrwo medical yakwa ĩkiuma ĩ sawa, kila kitu gĩ sawa. Thutha ta wa wiki 3 ngĩthiĩ medical nene ngĩrwo gĩthũri gĩakwa kĩna thĩna gũtirĩ kũndũ ingĩthiĩ. No nĩũraigua nĩ ta wiki 3 ciatigana na nĩ ngũthiĩte medical nini nderwo gĩthũri gĩakwa gĩ sawa. Ngĩthiĩ medical ya kerĩ, Ndagĩtarĩ andora anjĩrire gĩthũri gĩaku kĩroneka gĩ kĩrwaru mwena wa right. Na nĩma ndarora mbica harĩa ũguo gĩkoneka kĩna thĩna, ngĩheo ndawa yetagwo Augmentin ya thikũ 5, yaumaga 2000. Ngĩthiĩ ngĩnyua ndawa ngĩrwo njoke after 10 days. Nĩ ndacokire ndathiĩ ndahũrwo mbica still ngĩrwo gĩthũri gĩakwa gĩtinoka wega ndingĩthiĩ, nyambe thiĩ thondekwo wega na nyue ndawa nĩguo hote gũthiĩ. Ndacokire ngĩũka ngĩikara na kana kau gakwa, ngĩkagĩra tũgĩikara tũgĩikara. Na tondũ wa ũrĩa mũtũrĩre wanditũhĩire na nĩ ndendete indo cia nyũmba rĩ, yambindirwo thiĩ kwĩ ũrĩa wanyitĩire mwana. Kũu nakuo ndathiĩ ndaikaikara akĩnjĩra hĩ ndingĩhota gũkũiga gũkũ na ngũige na mwana wakwa, caria ũrĩa ũngĩka ĩ, onakorwo nĩ wĩra ũkwetha ĩ, ũthiĩ wĩra ĩ, ũhote kwĩrũgamia. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, ngĩthiĩ ngĩcaria kawĩra, ngĩruta kawĩra ngĩruta kawĩra haha Thika Greens, mũtumia ũngĩ akĩnjĩtĩra wĩra, sister yake aumaga UK, okaga gũkũ mokaga gũthiĩ mathiko, akĩnjĩra ndĩmanyitĩrĩre wiki icio igĩrĩ. Hebu njuge Ngũgĩ ona kũrĩ ũguo Ngai nĩ atwaranaga naniĩ, nĩ nyonaga Ngai arĩ mwena wakwa. Tondũ hĩndĩ ĩyo niĩ ndarigĩtwo ngũthiĩ kũ, nĩ ũrĩ wauma ũtoĩ ũrarora nakũ, ũtoĩ kũrĩa ũrathiĩ woya mbagi na nguo, woya njĩra wathiĩ ũtekũmenya kũrĩa ũrathiĩ, ũtekũmenya ũrĩrara kũ ũrĩkoma kũ, ũrigĩtwo nĩ kũ ũgũthiĩ. Ngũgĩ ndaumire o ũguo na mbagi yakwa, ngĩthiĩ ngĩkora mũtumia arĩ mũrata, ngĩmũhe karũgano akĩnjĩra hena mũndũ ũrenda mũndũ rĩu nĩguo thiĩ kũu Thika Greens, hena mũndũ ũrenda mũndũ wa wĩra nĩ ũgũthiĩ? Ngĩmwĩra ĩĩ. Rĩu hau nĩho ndathire ngĩandĩkwo nĩ ũcio wa gũkũ Thika Greens. Ndĩ kũu nĩ ndonire tip njega at least, ngiuma na ngĩhota gũthiĩ gwĩkomborera kanyũmba na ngĩgũra mattress ngĩrekia thĩ. Kũrĩa nakuo mwana wakwa rĩ, mũthuri wake nĩ aramwĩra ndegũikara na mwana wene. Ĩ mwana ũyũ arutwo gũkũ atwarwo na kũu kwĩ nyina. Ngĩgĩra mwana wakwa ngĩũka rĩu tũgĩcoka na gũkũ. Ngũgĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ tondũ gũthũkũma wone nginya nĩ wakinyia 300 hau stage nĩ Ngai, nĩ Ngai. Ũngĩkerũgamia ũguo nĩ Ngai. Rĩu thaa ici rĩ, ithe wa mwana nĩ mwaragia nake? Aca ona ndiũĩ, twĩna mĩaka 9 tũtarĩ twaranĩria. Mwana e kĩ rĩu thaa ici ena mĩaka igana? E grade 6. E grade 6. Na rĩu thaa ici ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ũcio wa hũka? Ĩ ũcio wa hũka hau stage. Mathĩna marĩkũ ũtũnganaga namo ũkĩruta wĩra wa hũka? Kwĩ mawĩra, wĩra ũcio witũ wĩ challenges nyingĩ mũno tondũ nginya rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũgakora ta rĩu indo nĩ ciongereirwo mũno thaa ici, ũgakora akorwo nĩ ta soda tũramĩoya na ciringi rĩngĩ 80, kũmwe ĩna goro kũrĩa kũngĩ tũkenderio na raithi, ũgakoraga soda ĩyo no ũmĩendirie 90 tondũ customer nĩ maramĩrega na 100. Rĩu ũngĩgacokanĩrĩria tũkũmi tũu tũkinye mbia cia nyũmba, kũrĩhĩra mwana cukuru, kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba nĩ Ngai, niĩ Ngũgĩ ũũ njĩkĩrĩte niĩ ndigũkũhenia, niĩ haha hatirĩ nguo ndĩgũrĩire. Nũ ũgakũgũrĩra? Ici ta rĩu mũbuto ũyũ kai rĩu ngũkwĩra atĩ nĩ kũheo ma kaba kwaria ma ĩrĩa ĩ ngoro. Ũgakora mũndũ aragwĩta kuja rĩngĩ wathiĩ kĩbarũa kwa mũndũ kũmũhũrĩra nguo ta wĩthime nguo ĩyo kana nĩ ĩgũkũigana. Ngũgĩ ũgakora at least nĩ wagĩa na ga Sunday best. Ngũgĩ atĩ atĩ ona ũkiumĩra ũguo rĩngĩ kai mũndũ no one wĩ smart Ngai ma no werora ũguo Ngai tiga nguo yaku ya thĩiniĩ tu wĩgũrĩire gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ wĩgũrĩire. Na ya thĩiniĩ no harĩa ũtangĩheo. Ya thĩiniĩ no harĩa ũtangĩheo ma. Rĩu thaa ici rĩ we no no ũrakĩruta mawĩra. Nĩ harĩa rĩu wĩra ũcio rĩu we nĩ wĩciragia mũthenya ũmwe to ũngĩiga wĩra? Niĩ no nyende mũno kũiga wĩra, nĩ kũrĩa mũndũ agaga capital. Nĩ ta wĩra ta ũrĩkũ ũngĩiga? Ta rĩu ndanandĩkwo wĩra wa kwendia iria na matumbĩ, wĩra ũcio nĩ ũrĩ mbia na kũringana iria, iria ndũngĩaga, mũndũ ndangĩaga kũrĩa angĩruta iria, tondũ nĩ kũrĩ nginya ngari cikĩũrũraga kũu, rĩngĩ ũkona ngari cirarehe maria, rĩngĩ akorwo nĩ ta wĩteithie ũguo. Matumbĩ ndũngĩaga na gũkũ icagi-inĩ andũ nĩ marĩithirie ngũkũ, rĩu thĩna capital nĩyo ĩkoragwo ĩna thĩna. Tondũ ũngĩbatara capital ya mbeca ta cigana we ũgĩciria? Ta rĩu ũkĩambia iria no nginya ũkorwo na deep freezer, Nĩ tondũ wa iria rĩngĩ rĩrĩa rĩgũtigara, no nginya ũkorwo na no nginya harĩa ũrenderia hakorwo he at least hatheru, ũguo ũkorwo na kanyũmba at least onakorwo nĩ ga container, tũ container tũtũ tũ kiosk, gakorwo he handũ, he handũ yaani handũ ũngĩiga ka deep freezer gaku, handũ hatheru, ũguo. Na rĩu ũkorwo na rĩu mbia cia gũkĩambia wĩra wĩra ũcio kwendia iria akorwo nĩ matumbĩ ta mau, ũguo. Yogati nĩ njũĩ gũthondeka. Njũrie atĩrĩrĩ, Wanjirũ wa Waya nake mwathomagĩra nake kũ? Rĩu Wanjirũ twathomagĩra nake Gakarara, Wanjirũ aimaga kwao na Nawe nawe ũkoima Children's na Home. niĩ ngauma Arĩ Children's mũndũ Home. ũhana atĩa we mũgĩthoma nake? Nĩwe ũtwendagĩria guoya gũkũ? Wanjirũ ndarĩ mwana mũru, ndarĩ mũru by the way. Wanjirũ arĩ mwana nĩ akuaga irio agoka akangaĩra. Rĩngĩ niĩ ona chips, chips gũcirĩa rĩa mbere ndarĩire na Wanjirũ. Koguo kambirie kũrĩa chips tene? Ambĩrĩirie kũrĩa chips tene nĩ baba. Nĩ baba wakĩrĩ wa taũni na niĩ hĩndĩ ĩyo chips niĩ ndiaciũĩ, niĩ ndiamenyaga irugagwo na waru. Niĩ ndonaga chips cioka na ndũramenya nĩ waru. No we nĩ akũhea tũ chips. Ĩĩ rĩngĩ nĩ egũka na tũ chips ũguo. Tũindo ũguo. Rĩu nĩũĩ nakuo kũrĩa nĩ twahingagĩrwo mũno na mũndũ ndaumaga nja, rĩu twaumaga nja o tũgĩũka cukuru. Rĩu tuona nĩ ũrona ngũkũ ĩhingĩrĩtwo. Yahingũrĩrwo yumaga ĩrũgarũgĩte. No we Wanjirũ nĩ aroka na tũmarambuca tũtũ twake. Nĩ egũkũhe? Ĩĩ Wanjirũ arĩ mwega mũno. Mũkũrĩkia thukuru nake? Wanjirũ rĩu niĩ nĩ ũraigua rĩu ithuĩ he handũ hakinyire tũkiuma, tũgĩtuĩka rĩu tũgĩthiĩ class 8 tũgĩcokio na mĩciĩ. Mũkĩũranwo nake? Rĩu hau nĩho tuoranirwo na Wanjirũ. Wanjirũ ndacoka kũmuona haha eka meka collabo na Samido. Rwĩmbo rũrũ rwa Mũmbi. Hau nĩho ndamuonera. Ũgĩcoka rĩu niĩ ndiamũ rĩu etaga Wanjirũ wa Waya no rĩu niĩ ngĩmũmenya rĩu kũmuona rĩu no kwĩ kwĩ kwĩrĩ rĩu ngũgũtarĩria atĩa kwĩ hĩndĩ okaga gwa Kameme hwaĩ-inĩ. Ĩĩ nĩ okaga tabarĩra ya mũgithi. Ĩĩ nĩ okaga rĩu akahũrĩrwo andũ makahũra thimũ makorio nĩ kĩũria kĩrĩkũ mũngĩenda kũria Wanjirũ no niĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ndiamenyaga nĩ Wanjirũ ũrĩkũ. Rĩu nginya eka collabo na Samido ũgĩcoka ũkĩmwĩta interview. Interview aca interview ya mbere ĩtĩtwo metha ya Kagoni. Nĩ kwa Jeff. Nĩ kwa Jeff. Ĩ hau nĩho rĩu rĩu akĩheana marĩtwa make ngĩmũmenya. Felista. Ĩ Felistas Wanjirũ Nyoike. Rĩu hau nĩho rĩu ndokire rĩu ngĩmũmenya. Ũgĩcoka rĩu ningĩ ũgĩcoka rĩu ngĩona nĩ wambia kũmwĩtaga rĩu hau rĩu ngĩũka rĩu ngĩmũririkana rĩu wega biũ. We nĩ egũkũririkana? Niĩ ononaga video kau gakwa tũgĩka kĩrĩa na Macha TV rĩ, nĩ ũrĩa mũndũ aragia kai ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kai niĩ nĩ ingĩkwĩra twathomaga na ũ na niĩ nĩ wona mĩaka yakwa nĩ mũndũ ena stress na mathĩna mũndũ nĩ onekaga ta e mũkũrũ tondũ rĩngĩ nginya ndũrarara toro ũkũrara ũkĩrĩra na ma stress matarania maingĩ na nĩ stress nĩ ikũragia mũndũ Rĩu ngĩmwĩra niĩ ona ũngĩtũringithania na Wanjirũ rĩ, niĩ no njĩrwo ndĩ mũkũrũ na mĩaka mĩingĩ mũno kwĩ Wanjirũ. No twathomaga nake. No twathomaga nake. Niĩ no kwaria ũrĩa mũndũ aragia, angĩkora kanyamũ nĩ gathiĩ viral. Hau nĩho Wanjirũ anyona ngĩkora akomentete, Ngai ũyũ athire kũ, ngenete nĩ kũmuona ĩ, arĩ classmate yakwa. Nake agĩkĩndirikana. Na rĩu nĩ mũronanire? Tũronanire na Wanjirũ na ndĩraigua ngenete mũno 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 tondũ ndi ndeciria no ngorwo ngĩkinyĩra andũ ta inyuĩ by the way. Nĩkĩ? Kai rĩu nĩ mwĩ igũrũ na niĩ Igũrũ kũ na ithuĩ tũrĩ oro gũkũ ũguo andũ-inĩ estate. Na niĩ ndĩ kũrĩa thĩ biũ rĩu koguo na mũndũ angĩkamũkinyĩra nona nĩtaga process. Ũrĩa wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, maandĩko moigaga atĩrĩ atĩ Ngai nĩ mũnene no gũtirĩ mũndũ no mwahũthagia na tũtirĩ andũ makoragwo me kũnene igũrũ. Ta rĩu ona gũtũngana nawe ta rĩu nĩ ngũhũrire thimũ, ugire atĩa ndakũhũrĩra thimũ? Niĩ ona wahũrĩra nyambire ndaigua mwario waku tu tondũ ngũmenyire na mwario. Wanjĩra ndahero ndaheo namba nĩ Wanjirũ ndĩrenda ũke Keno niĩ nyambire kũmaka tuma na madam ũngĩ. Ano nĩ wamaka? Ĩĩ. Rĩu onake amba ndora ndarĩkia kwaria rĩu rĩrĩa ũnjĩrire njũke anjũria ka rũciũ wamaka ũguo ndamwĩra niĩ nĩ mũndũ itakũ expect aga ona no ndĩmũkinyĩre anjũria Ngũgĩ wa Karanja anjũria anko wa tamu ndamwĩra anjĩra atĩrĩrĩ Ngai he thiĩ na Ngai akuonekanĩre agũtongorie ndamwĩra nĩ wega. Na akĩnjĩra ngũgeithie. Etagwo atĩa? Etaga Winnie Stella Nyambura. Ĩĩ, thiĩ ũmũgeithie. Nĩ ngũmũgeithia. Nĩ mũhonoku kana no watamu? Nake nĩ mũhonoku no agathoreki. No nĩ mũtamu. Ehe. Na madamu ũngĩ etagwo Cirũ, tũmwĩtaga Cirũ kana wa mũnene. Ĩĩ, tuma nao acio erĩ ũguo. Na mamenya woka kũnyona. Ĩĩ, acio na no ndatiga ndera tondũ ndamere mbu ndeng'erei ĩ nĩ tũkuona. Rĩu wana kũringana na wau wanyona nĩ wona tarĩ guo ngoragwo hana. Actually niĩ ndireciragia no ngorwo ngĩkinyĩra andũ ta inyuĩ, rĩu nyonaga Wanjirũ gũkũ online, ngakuona online. Ngakuonera rĩngĩ thimũ-inĩ nĩ ũrarĩ gwa Kameme hwaĩ. Wona tũmaũndũ ta tũu. Rĩu niĩ ũgakorwo rĩngĩ ũkeyũragia kaĩ rĩu andũ ta aya mũndũ no akorwo akĩmakinyĩra hau atĩa? No makorwo mena thĩna. Tũmaũndũ ta tũu. Ĩĩ, nĩwonaga tũkĩrumio gũkũ social media? Niĩ amũkĩrumio niĩ ndingĩmũrumia, niĩ ndinjanjagi mũndũ, niĩ njugaga ndingĩikarĩra gĩtĩ kĩa Mũrungu, twĩrĩtwo tũtikanaikarĩre gĩtĩ kĩa Mũrungu. Ndakũnjanji nĩkĩ na mũtuanĩri cira nĩ Ngai. Ta rĩu mũndũ agĩkuona ũguo no oige maũndũ macio mothe ũraria haha nĩ mongereire, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka atĩ. Ona gũtirĩ, actually ona gũtirĩ mũndũ ũĩ story yakwa nginya acio tũrutithanagia wĩra nao. Nĩ hĩndĩ mekũmenya. Ona njĩrĩgĩte hĩndĩ ĩngĩ tũkahĩtania na mũirĩtu ũngĩ akanyitithia. Ũkohwo? Ĩĩ, akandwara hau cero Thĩka. Nĩkĩ mwahĩtania nginya wohithio? Twahĩtanĩrio customer-inĩ atĩ anga nĩ ndamũrũgia customer ĩĩ. Anuma na ni ndamũcokeria ndamwĩra no weapon formed against me shall prosper, ire ndamwĩta mũrogi. Na tondũ mũrũ wa nyina nĩ mũthigari rĩ. Ũkĩoywo? Ĩĩ, atĩnjĩrire, anjĩrire nĩ ekũnjohithia. Nĩ ũkũhingĩrwo? We ndahingĩirwo thikũ igĩrĩ mwana wakwa auma cukuru akĩaga nginya mũndũ ũngĩmũnyita, aikarire ndĩkĩa thikũ ithatũ. Rĩu no wacokire ũkiuma atĩa njera? Ni OCS, hebu njuge nĩ Ngai, ni OCS okire wa Thĩka akĩnjũria atĩrĩrĩ, ni nini mnaulizana? Ngĩkĩmũhe ga story. Anjĩrire toa 20K utoke, ngĩmwĩra niĩ ona ndirĩ ona kĩ, pigia watu wenu. Ngĩmwĩra andũ aitũ nĩwe na Ngai. Akĩnjũria, akĩnjũria atĩrĩrĩ, hauna mtu unaweza pigia mpaka rafiki? Ngĩmwĩra sasa we sahi ndio rafiki yangu, we ndiye mama yangu, sister yangu, brother yangu, we ndio kila kitu hapa. Sina mtu Kwa hivyo mwingine. nitolee hizo 20. Anjĩrire uma winũke. Ngoma ĩno nĩ aigire ehũthĩrie ngoma? Ona gũtirĩ anjĩrire uma woe indo ciaku winũke. Ũcio agĩtwo akĩrwo oke, oke acaine maratathi hau. Oka acaina maratathi ngĩrwo nyinũke. Anjĩrire ngũkuohithia nĩ ũkũmenya niĩ nĩ ndĩ andũ aitũ niĩ ndihana tawe. Nĩguo anjĩrire nĩ ũkũmenya niĩ nĩ ndĩ andũ aitũ niĩ ndihana tawe, ngũkuohithia ũgũtũra thĩinĩ. Nĩ ũmwe Ngĩmwĩra nĩ sawa niĩ ndirĩ andũ aitũ no Ngai nĩwe ũrũagĩrĩra mũndũ, na tondũ we nĩwe ũkũnyambĩtie niĩ gũtirĩ ũndũ ngũkwĩra. Na we nawe ũrakĩgũra guoya nĩkĩ rĩu ũkĩgũra guoya? Ta rĩu thaa ici rĩ ũrakĩgũra guoya nĩkĩ? Ithe ti wĩtĩkie Ngai ĩ, maandĩko maigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Romans atĩ maũndũ inyanya atĩ all things work together for good to those who trust in the Lord. Ona tiga nĩ ithuĩ by the way mũndũ ũgwĩtwo marĩtwa marĩa me gĩbandĩ-inĩ maku nĩ marĩkũ? Irene Wanjiru Irene Njoki. rĩ, Irene nĩkĩ ngwĩre ona tiga rĩu nĩ ithuĩ tuonaga atĩ ta gũkorwo wĩna andũ anyu mangĩgũteithia mũno mũno rĩ. I have nothing against all my relatives, I have nothing against all andũ arĩa mena andũ ao. Gũkĩrĩ andũ matateithagio nginya nĩ andũ ao. As long as wĩna Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, you have everything. Gũtirĩ mũndũ ũrabatara. Ngĩũrie kũrie kĩũria atĩrĩrĩ, maga gũka mathiko nĩ mathikanirwo? Nĩ twathikanire. Nĩ ũrĩaga na ũkanyua? Ndĩaga na nganyua. Baba wa mwana ũkorwo ndona mwana nĩ ũgirĩtie mwana akinye grade 6? Aca. So nĩ harĩa rĩrĩ ũrateng'erera kĩndũ kĩrĩa gĩtangĩgũteithia. Tondũ nao marĩ ona mathĩna mao no maratindĩkwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe. No Ngai nĩ egũtũmĩra araika ta rĩu thaa ici haha ũgĩkĩona Ngai agũtũmĩra mũndũ haha agũteithĩrĩrie na akũhe mbeca na wambĩrĩrie wĩra. Na mũndũ ũtakũĩ. Wanyita? So nĩ wega kuonaga Ngai in all the ways na wone njĩra ĩrĩa Ngai angĩhota kũgera nĩgetha agũtue kiu arenda. Ta rĩu ta tũhe namba yaku ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, mũndũ ũngĩenda gũgũ-support in all the one of the way. Wanjiru wa nĩwe ũramwĩra nĩ tũke tũgayane rũgano nawe. Ta tũhe namba yaku. Mwĩroreri, mũndũ ũngĩenda kũni support na namba yakwa ya thimũ, mũndũ ũngĩenda kũni support no ani support kũhetũkĩra namba yakwa ya thimũ, kana mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria no anjarĩrie na kũhetũkĩra through namba ĩyo nĩ 0793 559 560, 0793 559 560. Marĩtwa ma Mpesa nĩ marĩkũ? Irene Wanjiru Njoki. Nĩ ũrĩ na mũndũ thaa ici? Nĩ ũrenda mũndũ thaa ici? Wĩna mũthuri? Thaa ici ona ndingĩenda, ndingĩenda, hebu nyambe, nyambe njikare ũguo. Maũndũ marĩa ngereire moko-inĩ ma njenda ici rĩ. Nĩ wonetio rũkũngũ? Ĩ na ndingĩenda. Niĩ ta maka, niĩ rĩmwe kaba gũkwĩra ma, niĩ mũndũ nĩ okaga njogotha, rĩngĩ mũndũ agoka na kutaka, niĩ ngiraga ngerorera mũndũ, ngakwĩrorera ũkaria ũkarĩkia. No niĩ mau mothe wauga, tukiuma hau niĩ ngoragwo ndĩmateanĩirie. Ndũigua ũkĩmiciko njugo? Mwĩrĩ waku ndũigua ta ũrenda service? Obvious mũndũ ũrarĩa kahũna. Ĩ tondũ mau nĩ maũndũ natural. No nginya ũkaiguaga nĩ mwĩrĩ nĩ ũretia, but waririkana tũmathĩna Maũndũ tũrĩa marĩa ũgereirio nĩ na maũndũ. Tũmaũndũ tũrĩa wĩna tuo, ũgakoraga nginya ona ndũrĩ na mood. No rĩu ũkĩremwo nĩ kwĩbanga 1 2 3. Mũndũ ndangĩremwo nĩ gwĩbanga. Ndũrĩ mũgĩ na ndũrĩ mũkĩgui. Nĩkĩ? Ndikĩrĩ mũgĩ mũno ĩ, na ndikĩrĩ mũkĩgu mũno. No ũra survive. Gũ survive, no nginya mũndũ a survive. Ĩni. Thank you very much tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Nĩ sometimes nĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aheaga andũ mĩeke oro yothe nĩgetha amateithie, na you never know what the reason gĩatũma Ngai areke tuonane mũthenya ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndatinda kũrĩa kĩharũ, tuma na mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, nĩ mũrata wakwa mũno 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 mũno, na magongona make mothe nĩ ngorwo ndĩ kuo, nĩkuo ndatinda. Twarĩkia tene ndaiga, "How can't I come and see you?" Nguone na ngũthikĩrĩrie, na Ngai arokũhe favor gatagatĩ-inĩ ka andũ aya. Amen. Ngai arotũma wĩtĩkĩrĩke na wone mũndũ ũngĩrũgama nawe na mũndũ ũngĩgũkinyũkithia ũguo. Na menya hena andũ aingĩ mũno mekwambia gũkũhũra gũkwĩra nĩ marakwenda. Ũkũmera atĩa rĩu nao? Ui maĩ, niĩ andũ aitũ, for now ndingĩenda mũndũ thaa ici. Thaa ici ingĩenda kũmenya ũrĩa ingĩamba We kũrũgama. Nawe tiga kũrimiti Ngai nawe. Ti kũrimit Ngai, ngũgĩ, for now ni matamaka kai niĩ ingĩenda kwamba kũmenya ũrĩa ingĩrũgamia. Ndũkĩoe ũyũ mwambe mũgiane nake kamũira ũkũmenya nĩ atĩa, mwambe wethe maũndũ. Njoe kamwanake karĩa. No nake na nderu ndaihu. Nĩguo ndĩrona ti mũru, by the way, no niĩ No mwambe mwambie gũtukunyana. Ngai nĩ egũgũteithia. And God is faithful. Let us believe that Ngai nĩ egũgũteithia. Uige marĩtwa ma Mpesa nĩ marĩkũ? Irene Wanjiru Njoki. Andũ anyu ũngĩmera atĩa tondũ nĩ njũĩ nĩ marakuona? Niĩ ndikoragwo, ndiholdaga grudge kwĩ mũndũ ona ũmwe. Niĩ I hold no grudge to anyone, with anyone. Niĩ ndirĩ na ũru nao. Niĩ ndikoragwo na ũru nao. Actually nĩ ũrĩ wahũrĩrwo makũ, yani no makũhũrĩire thimũ kwĩna kaũndũ na ti kaũndũ kega. Mahũragĩra mũndũ rĩrĩa kwĩna maũndũ moru, no niĩ ndikoragwo na ũru nao. Niĩ ndikoragwo na ũru na mũndũ. Ĩĩ. We ndwĩ na ũhoro nao? Niĩ ndirĩ na ũhoro nao. Na ndũngĩenda inu, gũtirĩ ũndũ ũngĩmera? Niĩ ndĩmahoyagĩra mũno. Nĩ ndĩmahoyagĩra mũno tondũ nĩ njũĩ Ngai ona ndangĩkũrathima wĩna ruo ngoro. Nĩ njĩraga Ngai areke ruo rũu rũtikanakinye hĩndĩ Ngai nemwo nĩ gũgwĩta, tondũ ona ũngĩta Ngai rĩrĩa wĩna, rĩrĩa ũkuanĩtie maũndũ maingĩ ngoro, ndangĩkũigua. Kũgĩ ndakwĩra ni every Friday niĩ nyambaga kũgera VRC Ta mere ndakiuma nyũmba. Ndindaga ngĩmera ũhoro wĩgiĩ mwĩroreri wakwa, ndũrĩte ngĩmũhe ũhoro wĩgiĩ Vincentian Prayer Center na ngamwĩra ngoretwo every Friday thiaga kũu for the last 16 years, ngoretwo ngĩthiĩ Vincentian. Mũndũ ũthiaga Vincentian haha rĩu, ta kĩmahe ũhoro wa Vincentian rĩu. Njuge nĩ nyoneire Ngai kũu, tondũ ona gũkinya haha nĩ ndĩrakiraga ũguo ngoria Ngai, kaĩ ingĩhota kũrũgama atĩa, ma ingĩhota kwĩruta atĩa thĩna-inĩ? Ũrakora arata aku maikarĩte wega, kai nginya nĩ ũretigĩra kũrehe mũndũ gwaku tondũ tiga ũrĩrĩ tu na gastofu harĩa thĩ. Niĩ actually kaba gũkwĩra ma, niĩ ndĩragũrire ngasi Wanjirũ oka mũtũrĩre-inĩ, Wanjirũ wa waya rĩrĩa okire. Ngai arathime Wanjirũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndagũrire, ndainũkire na kameko mũthenya ũcio, nginya mwana wakwa akenete akona njĩre, "Kai mam, tutakuwa tunapika na hii?" Nginya ake ndetĩkagia. Ngĩmwĩra, "Eh, tutakuwa tunapika nayo." "Mam, umepewa?" Ngĩmwĩra, "Hapana, nimepewa." Menunua. Nimenunua na nimepewa na mama mwingine. Ngĩmuonia mbica ya Wanjiru, akĩnjia, "Kai Wanjiru wa waya ni yeye?" Ngĩmwĩra, "Ĩ." Ngĩmwĩra, "Ukiomba unawaombea na kila mtu anatusupport, unamuombea." Actually niĩ mwana wakwa no akwĩre ndarĩ uma nyũmba ũguo agathiĩ atahoete nginya cukuru, ndarĩ ahamba ũrĩrĩ. Ona ngĩmũkora arĩkie kũrĩa ũguo, ndĩmuone ahamba ũrĩrĩ, ndĩmwĩraga, "Cuka haraka uombe." Nĩoĩ aume ũrĩrĩ athiĩ aturie maru harĩa ahoe. Niĩ every Friday ngeraga VRC. VRC nĩ nyoneire Ngai. Ta mere ũrĩa kũgũ kũhana. Actually nĩ kwega mũno, nĩ kwega piũ piũ piũ. Na ta rĩu wiki wiki ti wiki ciothe cikoragwo na retreat. Ta rĩu wiki ĩno andũ nĩ marathiaga mahoya, no ume ũgathiĩ 6 ũkauma 6 ya hwaĩ-inĩ. Ũgathiĩ kũhoyaga kũu ũkahoya, ũngĩenda kuona batha, batha nĩ onagwo. Angĩkorwo ũkwenda gũthiĩ kwĩhoera ũkainũka, ũgathiĩ ũgatinda kũu ũkĩhoera gũtirĩ mũndũ ũgũkũria ũkainũka. Rĩu niĩ ona rĩrĩa ta rĩu tiga nĩ ta wiki ĩno, nĩwona rĩrĩa gũtarĩ na retreat, nĩ gũtirĩ hĩndĩ mokaga retreat rĩngĩ gũgoka ta gũgatuĩka kwĩna andũ a debtors, unmarried and We nĩ ũthiaga kwa unmarried? Ndirĩ ndathiĩ, rĩu ona ũrathiĩ ũtigĩre mwana ũngĩ, ũrathiĩ ũgacoka ũke mũrĩe kĩ? You're right. Rĩu nĩ nemagwo nĩ gũthiĩ rĩu nyamũ ta icio, rĩu ũgakoraga rĩu akorwo nĩ ta wiki ĩno gũtarĩ na retreat, akorwo nĩ Monday ũkahetũkĩra kũu, mwana agĩthiĩ cukuru ũkaumania nake ũgathiĩ ũkahoya ũkauma mathaa-inĩ ma thaa ithano, ũgathiĩ ũgoka wĩra taũni ũguo. Ĩĩ. Na nĩ woneire Ngai kũu ũguo? Nĩ nyoneire Ngai kũu tondũ ona ndathiĩ nĩwona Father Binju na sister ũngĩ, sister Anita, etagwo Anita, ũkoragwo kũu rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũkameitũrũrĩra, mũkahoya nao ũkaigua at least ngoro nĩ ĩrahonahona, magakũhe verse cia Bible iria ũngĩthiĩ ũhoe nacio, ũgathiĩ ũkaheo tũ verse ũgathiĩ ũgathoma kũringana na maũndũ maku, na maũndũ maku, na ũgakora nĩ mara work. Ĩĩ. So you know sometimes you get mahoya Friday, every Friday kwambĩrĩria thaa igĩrĩ tũkoragwo kuo nginya 5. Come for prayers, ũka ũbundithie ũhoro wĩgiĩ unforgiveness, ũka tũhoere maũndũ maingĩ ngũrani ngũrani, na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. So I believe maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra, na hakiuma na gĩtũmi kiuma tũtũngane nawe. Rĩu thiĩ ndũkĩenda namba yakwa, nginya namba yakwa personal no ũkĩhũrĩre. Rĩu ndũrĩ brother? Niĩ ebu ngwĩtage my brother. Ĩĩ. Rĩu nĩ nĩ request ũrani request. It's a request. Ebu tu ngwĩtage my brother na niĩ ũnjĩtage ta sister yaku, nake Wanjirũ ndĩmuonage ta ga sister gakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Yeah, it's well. Rĩu namba yakwa no ũhũrĩre kĩ ũguo, na Ngai nĩ ekũhe favor na nĩ ũkuma na mũtũrĩre waku nĩ ũkũgarũrũka kuma rĩu ũmũthĩ. Enda Ngai, ũmũtungatĩre na ũmwende na ngoro yaku yothe. Ũcio watũma tũgomane nawe rĩ, maũndũ mothe makĩagĩre. Wanjirũ wa Waya ndũkĩmũcokerie ngatho, nake nĩ gũgĩtũma ũkĩgũre kangasi. Kai Ciro, Ciro, ndĩracokia ngatho mũno. Wanjirũ wa Waya, ndĩragũcokeria ngatho mũno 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 mũno. Mana Ngai akũrathime. Ngai witũ arotũra akũgitĩrĩte nginya ũgĩthiĩ kũina ndaci ciaku. Ngai akũgitagĩre ũgĩthiĩ ũguo na bara. Ngai agakũgitagĩra, athiage akũhithĩte rungu rwa mathagu make. Ngai arotũra akũmenyereire hingo ciothe, arotũmaga wonage wega hingo ciothe, ndakanareke wone ũru rĩ kana rĩ. Na ũru ũngĩgoka, Ngai akaririkana kawega gaka. Ngai akaririkana tu kawega gaka. Ĩĩ. Sawa, thank you very much. Nawe ngũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũni host. Thank you mũno. Ngai akũrathime. Amen. Ĩĩ. Thank you very much. Asante sana. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno, nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩaranĩria na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra, na nĩ ngwenda kũ request andũ othe maratwĩra mũndũ ũngĩhota kũmũ na gũkũ nĩ gũkĩrĩ tũrĩ anime, kwĩna andũ mangĩgũtĩkĩra advantage. Be wise, hoya Ngai, Ngai akũhe favor, na nĩ njũĩ kuma rĩu waikarĩra gĩtĩ kĩu maũndũ maku nĩ macenjia, na Ngai nĩ egũtũma maũndũ mathiĩ na mbere na gũkwagĩrĩra. Nĩguo, amen. So thank you very much. Ũgagũcokeria ngatho tuma na classmate wa Wanjirũ wa Waya haha, na nĩ njũĩ na hena mwanake mũrarĩ nake ũratũmire, we cannot forget that man. Ona ndingĩriganĩrwo nĩwe, by the way. Etagwo atĩa? Etagwo MC Machain TV kana Joseph. No njuge Ngai mũno amũrathime nake, tondũ tiga nĩwe wokire, niĩ ndiũĩ kana nĩ ingĩrakinyĩte haha. Ngai akĩmũhũthĩra agĩũka. Actually ona oka stage oririe atĩrĩrĩ, nũ ũngĩenda kũheana tũmaũndũ tũrĩa mũgeragĩra wĩra-inĩ, at least muone kana no muone mũndũ ũngĩmũ support mume. Andũ acio angĩ maigire niĩ ndingĩcambithia niĩ. Ngĩmera niĩ embu ngacambe akorwo nĩ gũcamba. Embu ngeitũrũre. Niĩ ndieciragia kaũndũ kau nĩ gegũthiĩ viral. Actually, kai, niĩ ndĩra-imaginaga. Ndiretĩkia. Acio makuonire ũkĩaria hau, nĩ makuonaga, nĩ marakuonire kũu? Ĩĩ, ona manyona mokire makĩnjĩra, "Kai, nyamũ yaku ĩthiĩte viral, yonetwo nĩ andũ almost mirioni 1." Ngĩmera nĩ Ngai. Ngai arathime MC Machain TV na Ngai amwambararie. Ngai aroreka aromũhe gwĩtĩkĩrĩka na aromũhe kũmenyekana. Makĩria. Na ahote gũteithia andũ Ĩĩ, angĩ. Na ahote gũteithia andũ angĩ. Ngai aromũrathima. Amen. So thank you very much. Ũgagũcokia ngatho cia mwanya mũno mũndũ kũmundĩria ũrĩa ũngĩ mũcumaa, ti kuga atĩ mũcumaa wake nĩ ũkũhora. We are all created to support each other. Gĩkĩ kĩharo nĩ kĩnene mũno na nĩ no tũiganĩre tũrĩ ithuothe, na ũgoci wothe wa Mwathani ũgĩthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩoneka. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere gũtuonia. Tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria nawe, hĩndĩ ĩrĩa ũgũtwarĩria, hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩka. Nĩ wega ndĩmũririkanie atĩ angĩkorwo ũrabatara gũbanga thabarĩ yaku ya gũthiĩ either Mombatha, Dubai kana gũthiĩ nja ya bũrũri, andũ metagwo Marvel Safaris nĩ mabangagĩra thabarĩ nĩgetha ũkothiĩ ũkahurũka thikũ cigana ũna handũ. Mabangagĩra ũgathiĩ nakĩ, ũgaikara kũ, ũgakoma kũ, angĩkorwo ũrabatara tour guide magũbangĩra maũndũ macio mothe. Imagine, ĩtĩkĩra kũrĩra CEO wa Marvel Safaris Mr. Ian kũhetũkĩra 0718, na no ũrehe kĩndũ kũhetũkĩra 0718, wambĩrĩrie kũrĩha oro kahora oro kahora nginya kũrĩa guothe ũkwenda gũthiĩ. Ngũtige na andũ metagwo Fineland Properties Limited. Agaikara atĩa ta mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko mũthuri? Rĩu ngwĩciria ndũrĩa gũikarĩte. Gũkũ nĩkũ ningĩ wa ndee? Rĩu gũkũ nĩguo Fineland Properties Limited. Gũkũ nĩkuo Finland. Ĩtagwo Genesis Phase 2. Ona ingĩona ta waikara Ngai no No atanagĩũka rĩ. Ndũgĩũke wake gũkũ, we wambe ũke. Mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Ũkawoe mũgũnda. Genesis Phase 2 twĩnayo haha. 50 by By 100. 100. Neighbor rĩ, Nĩ ũyũ. Ũcio ũngĩ rĩ, Nĩ ũrĩa. Mwakĩhĩtania na ũyũ nĩ ũkũhĩtania na ũyũ. Arega kũrĩ wĩna waku. Ndĩrera atĩrĩrĩ, Ĩ. waigua nĩ kwarĩrĩria njoro menya kwĩna bara, Kwĩna bara. Kwĩna maĩ, Kwĩna rami. Na maĩ ma kũrĩma. Na thukuru. Na thukuru. Ehe. Koguo no wake. No wake. Na wambĩrĩrie gũka ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ. Na ningĩ mũndũ nĩ orũraga ũguo akona handũ hega angĩigithia kĩmwĩrĩ. Gũkũ nĩ Genesis Phase 2, Ĩ. Fineland Properties Limited. Ehe. Namba itũ ya thimũ nĩ 07 6888 9923. Ũhũre thimũ ĩyo, Ĩ. warie na CEO, Ĩ. CPA, Ĩ. CPA David Thogo. David Thogo. Kana oke kũrĩa mwena wa Keno. Keno. Mentor Plaza. Ehe. Oke first floor. Ehe. F3. F3. Atokora kũu ũguo. Ũkore minji citũ hau. Ona ũngĩona ta waikara Ngai no ũrĩũka. Atukuke ainuliwe Bwana aliyetuajiri kazi. Nĩ tũthiĩ. Tũthiĩ.